Hadhara ya mamilioni ma mbeca niyo ahũri biacara kaunti-inĩ ya Nairobi na Kisumu makoretwo magitara ariko mĩrũrũngano ya AZIMIO ikoretwo inyitithĩtio thing'a. Na rĩu ahũri biacara marĩ na wagagu wa gũtara hadhara makiria thutha wa mũtongoria wa AZIMIO Raila Odinga gũkinyĩrĩria mĩrũrũngano ĩno nĩgathiĩ na mbere mũthenya wa RUCIU. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩeranĩire kũgitĩra mĩoyo biacara hamwe na indo cia mũingĩ. Naam, asante sana. Ari hamwe na abunge kĩhĩri rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya KWANZA thukuru-inĩ wa secondary wa Kagosho gĩcigo kĩa Mathira. Mũnini wa President nĩorĩtie ahũri biacara makahingũra mawĩra mao ta mũtugo akiheana kĩĩranĩro gĩa gũkagitĩra biacara cia ikĩro ciothe. Wetu wale wanafanya biashara Kirinyaga Road, Nyama Kema, kesho msifunge biashara zenu. Todo ngoma itorekaga ni gũthĩnjĩrwo. You plan your demonstration tomorrow. As you plan to destroy property, know that the government will protect life and property tomorrow in Nairobi and in other towns. Kimwe kĩa itũmi iria Raila aheanĩte nĩguo kũrũrũngana ni kuhinyĩrĩria thirikari ĩgũithie garama ya mũtũrĩre. Gĩtũmi kĩrĩa Gachagua agĩire kĩene kuona thutha wa ngeithi ciake na President Uhuru Kenyatta thirikari-inĩ hĩtũku gũtirĩ mateta aikirie megimainie na thogora wa mũtũrĩre. Raila Odinga was in government through the handshake arrangement with Uhuru Kenyatta. Unga was 230 shillings. He did not demonstrate, he did not raise an issue. Unga has now come down to 175 and 180. That is not the real issue. Kũringana na Gachagua ti hĩndĩ Raila ambĩrĩria gwĩtindĩkĩrĩria thirikari-inĩ kũhĩtũkĩra mĩkana, mũnini wa President akĩhĩta thirikari ya Kenya KWANZA ndĩkwenyenyo nĩ mĩkana yake, mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ambunge amwe a UDA kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. I want to confirm to the people of Kenya that the government shall not give in to blackmail, and nobody will come to power through violence. Na hata andamane miaka 5 nusu mkate hakuna. Mutigetekere uhoro wa ngeithi tutingetha thirikari tucoke ningi tuthi tunengere Raila na nio maratugiaga rira turethaga thirikari. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala nĩathiĩte na mbere na kwagĩra kĩene mĩrũrũngano ya AZIMIO na oho eherania kĩama gĩkĩ na njama ya kũhobanĩrio kwa mũgũnda wa nyũmba ya ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta. Planned and funded the Northlands attack? Who planned and funded the Mweusi supermarket attack? Who planned the looting that happened at Kibra's Kebaso's bar? CI should find out if our political rivals stage managed the inversion of the two properties to whip public emotions and create unnecessary friction between cohesive communities. Malala alitie o hĩndĩ ya kwamũkĩra ũrĩa warĩ gavana wa Kisii James Ongwae akiuga atuĩte itua rĩa kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA kuona President William Ruto nĩarabacĩrĩra mabataro ma mũingĩ. I have joined this great party out of my own free will. I want to work with His Excellency the President to support him and his initiatives because I think he means well for this country. Itua rĩa Ongwae rĩũkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũtabania icera rĩa thikũ 3 gĩcigo kĩa Nyanza ya mũhuro arĩ nĩ hamwe na kaunti ya Kisii. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.